Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KSHWAI tunyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyĩmbo cia guthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tugathoma maingĩ megiĩ guthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Jehovah the hot yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja
munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacigimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera
wanageria bara wanaro andũ igani wega ĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega ng'aragu na nyota ciana neneha irĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanageria bara wanaro andũ igani
Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Theophilus TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wangui wa KSHWAI na nĩ ngĩcokereirie nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra oro mũthenya wa Juma nginya mũthenya wa Friday, wona ciahanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya, mathaa merĩ ma gũthathaiya Ngai na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, na njĩra ya kũigua kiugo gĩake gĩtheru, na njĩra ya kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Oroho ngamũkĩra ndũmĩrĩri cianyu iria mũkoragwo mũikĩtie kũhĩtũkĩra namba itũ ya studio nĩyo 07 50 to 37982. Roho aria matigaga ndũmĩrĩri ciao comment ciao mwena wa Facebook, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wendo wanyu, nĩ ngatho nĩ inyuothe mũnyitanagĩra na ithuĩ ta Theophilus TV. We say thank you so much nĩ gũkorwo mũnyitanĩire na ithuĩ oro mũthenya oro thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Asanteni sana. Ngakĩmũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrĩega. Good morning. Ndĩmũgeithie ngeithi cia Mwathani witũ Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa asubuhi ya leo. Amen. Ngwihoka nĩ wakiuga amen kũrĩ guothe aranyamũkĩra ũrĩ, na ngwihoka nĩ ũrarĩ na ihinda rĩega rĩa Kirithimathi, na ndinakĩmwĩra Merry Christmas nĩ tondũ mambura ma Kirithimathi matirĩ maragĩthira. Tũrorete mambura ma gũthiĩ mwaka mwerũ, na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku gũkorwo nĩ atũnengereria kanya kangĩ atũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ici mathaa maya. Nĩ kwa hinya wa Ngai na ũhoti wake ngagoca na ngambararia rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Ngwihoka nĩ ũrarĩ na ihinda rĩega, niĩ ndĩrarĩ na ihinda rĩega, ndĩrathi kũrĩa gwitũ, ndĩragĩa na ihinda rĩega rĩa Kirithimathi, na baba witũ anjĩra ndokarĩ aranjĩra ndĩmũgeithie inyuothe mũnyitanagĩra na ithuĩ andũ a Theophilus TV arĩa othe tũrutithanagia no wĩra. Mũkĩrai ngeithi cia Mr. wa KSHWAI Senior, na nĩ ngatho nĩ arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ. Asanteni sana. Ndacoka ndĩratũmwo ngeithi nĩ andũ angĩ manyitanagĩra na ithuĩ kuma kũrĩa mwena wa Gatundu North, arĩ ũguo Gĩtuamba mũkawa-inĩ wĩtagwo wa Karũga, maratwĩra cihanda thaa 4 ona cihanda thaa 6 na mũthenya wa Juma kwambĩrĩria mũthenya wa Monday to Saturday makoragwo manyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai ngamũgeithia inyuothe mũranyamũkĩra, arĩa othe maranyamũkĩra mũkawa-inĩ wa Karũga harĩa Gĩtuamba Gatundu North. I say hi to you, na arĩa othe maratwamũkĩra mĩkawa-inĩ o yothe kana biacara-inĩ cianyu ciothe ngamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mwageithĩka na karibuni sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai. Ona aranyamũkĩra ũrĩ gwaku mũciĩ kana uri gwaku njĩra-inĩ kana ti gwaku kana uri njĩra-inĩ kana uri haku biacara-inĩ, ngakũgeithia na ngakũnyita ũgeni mũno nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ kĩngĩ gĩa gũthathaiya Ngai. Rĩu cihandĩte thaa 4 na ndagĩka 29 nĩ thaa 4 na dakika 29. Karibuni sana nĩgetha tũthathaiye na mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ nĩ tarĩki 31st mweri-inĩ wa December. Today is the day 365th day of 365th day. Atĩ nĩguo mũthenya ũrĩa wa kũrĩkĩrĩria mwaka. Tũgatĩya Ngai na tũkamwambararia, na nawe tũgũthiĩ na mbere na gũkumia nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ Ngai thĩinĩ wa itĩna-inĩ ciothe iria ũgereire mwaka-inĩ ũyũ rĩ, cirarĩ itĩna cia gũkorwo wĩ thĩ, kana cirarĩ itĩna-inĩ cia gũkorwo ngoro yaku ĩinamĩte, kana irarĩ gĩtĩna-inĩ gĩa gũkorwo ngoro yaku ĩna gĩkeno, kana irarĩ gĩtĩna-inĩ gĩa gũkorwo ngoro yaku ena nduhio na gĩkeno rĩ. God is God. Ngai witũ nĩ Ngai, niwe gĩtũmi gitũ kũrahũka mũthenya wa ũmũthĩ, niwe gĩtũmi gitũ gũkorwo nĩ tũkinyanĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra. Nĩ aingĩ twaciaranĩirwo nao, nĩ aingĩ twathomaga nao, ona nĩ aingĩ twareranĩirwo nao, ona nĩ aingĩ mararĩho nginya mũthenya wa ira no matinatuĩka gũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. As being alive, gũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwatha cia Ngai, na nĩ kwa hinya wake na nĩ kwa ũhoti wake. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku, gũtirĩ na gũtikana korwo ũngĩ take. Karibu sana nĩgetha tũthathaiye, reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩya na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio Ngai nĩ gũkorwo tũmenyereire ũtwĩkĩte maũndũ mega na magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai, gũtirĩ na gũtikana korwo ũngĩ tawe, mũthamaki wa thamaki. We wiki niwe wambararĩtio igũrũ mũno, we wiki niwe ũtũgĩrĩtio igũrũ mũno, we wiki niwe wa kũgocagwo, we wiki niwe wa kwambarario, we wiki niwe wa gũtũgĩrio, we wiki niwe wa gũkenererwo, we wiki niwe wiki Ngai mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai
Ngai kwambĩrĩria Januari kwambĩrĩria rĩrĩa Jehova Ngai kĩambĩrĩria gitu we niwe Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ Ngai na gũtirĩ na gũtikana korwo gĩtawe mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ndagũtũgĩria mũnene wa nene nĩ ndakũgoca na ndakwenda mũno rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na makĩria ũrĩ Ngai mwega ũkoretwo ũrĩ Ngai ũtũmenyereire ũkoretwo ũrĩ Ngai ũtũrorete rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũrĩ mwega na makĩria ũrĩ mwĩhokeku gũtirĩ na gũtikana korwo gĩtawe gũtirĩ mũthamaki tawe nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga matukũ mothe nĩ tondũ kĩambĩrĩria gitu we Ngai nĩwe orona kĩrĩkĩro gitu na gatagatĩ gaitũ nĩwe Ngai nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩaku Jehova Ngai we nowe wambĩrĩirie nowe ũgũtũra tene na tene nĩ tondũ ũrĩ Ngai nĩ thengiũ gũkorwo tũkinyanĩire mũthenya wa ũmũthĩ mahinda-inĩ maya nĩwe Ngai ngakũgoca na ngatũgũtũgĩria nĩ tondũ nĩwe Ngai it has been you and it always be you nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ we wiki Ngai nĩwe ũtwĩkĩraga hinya ũgatwĩkĩra ũhoti nĩgetha tũhote gũgũthathaiya tũhote gũkũinĩra na gũkwambararia nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ amũkĩra ũgoci wothe mũthamaki wa thamaki ũkoretwo tũrũĩrĩire mbara ciothe ona ingĩ twambĩirwo mbere itũ nĩ thũ na mũcukani Ngai nĩ ũtũhotanĩire ciothe na nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na gũkwĩhoka nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere na kwĩrigicĩria na thakame ya gatũrũme makĩria twĩkunĩkĩte na itu rĩa Roho Mũtheru nĩ tondũ we Ngai nĩwe twĩrĩgĩrĩire gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra gũthiĩ na mbere na gũkumia gũthiĩ na mbere na kũhunjia ciaku nĩ tondũ ciaku itithiraga Ngai we weruhagia kiugo gĩaku oro mĩthenya oro hĩndĩ nĩwe Ngai twatũgĩria nĩwe Ngai twambararia nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ we ũrĩ mwega na makĩria ũrĩ mwĩhokeku we wahe kanya gaka oro rĩngĩ Jehova Ngai korwo ndĩhaha ngĩtabania tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini Ndiku Ngai you are the reason as to why I'm here Ngai we nĩwe gĩtũmi gĩakwa gũkorwo ndĩhaha Ngai na nĩgetha ngũthathaiye na nĩgetha hunjie ndũmĩrĩri yaku njega Ngai atĩ maitho maku nĩ merekeire kũrĩ arĩa maragũcaria Jehova Ngai arĩa maragũcaria na manaroho maitho maku nĩ ũmerekeire na rĩrĩa rĩothe Jehova Ngai werekeire maitho maku na kũrĩ andũ aku maũndũ mothe nĩ magĩrĩire nĩ twagũtĩĩa na twakũgoca nĩ tondũ rĩrĩa twerekeirie maitho maku na kũrĩ ithuĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mega indo ciothe nĩ ciagĩrĩire na nĩ ũtũhete kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũgĩbatara nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ nĩ ndakũgoca na ndagũtĩĩa mũno amũkĩra ũgoci wothe nĩ tondũ ũrĩ Ngai ndongoria mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgĩũka mbere yaku na gũgũcokeria ngatho tũgĩũka mbere yaku gũthathaiya na njĩra gũgũcokeria ngatho amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa gũkwĩra nĩ wega amũkĩra igongona rĩrĩ kuma ngoro-inĩ citũ rĩa gũkwĩra nĩ wega Ngai atĩ we wiki nĩwe wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki roria ũthiũ waku na kũrĩ ithuĩ Ngai ndũgahũgũke na kũngĩ nĩ tondũ ngoro citũ nĩ igũbataire makĩria how we earn for you more and more nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mwĩhokeku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wiki nĩwe twendete Ngai na ngoro citũ ciothe meciria maitũ na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ how God we wiki nĩwe twendete na wiki nĩwe tĩrirĩirie gũtungatĩra na gũthiĩ na mbere na gũgũkumia nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku ndagũtĩĩa gatũrũme ka ũthingu na ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ Ngai na wĩ Ngai mwĩhokeku thengio nĩ ũndũ waya marahũka rũcinĩ watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgũthathaiye rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai arahũra ngoro ciao nĩgetha tũgũkumie nĩgetha wamũkĩra igongona rĩrĩa rĩrĩ ngoro-inĩ ciao rĩa gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho amen and amen and amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Munene waita niwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo munene waita niwe ndĩhokera kiugo kiroiga
gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera Yeah.
mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tagwo Theophilus TV murata wa Ngai ndwagĩcirie rĩtwa rĩrĩ rĩgĩkoragwo rĩrĩa kĩngiriki kana rĩrĩa kĩ Theophilus TV manishete murata wa Ngai na nĩ ũkĩrĩkoraga harĩa in the book of Acts kwambĩrĩria ĩmwe nĩ ũgũkĩrĩkora hau niho rĩkĩrĩ dried in from na nĩ ngatho nĩ ũthiĩte na mbere na kunyitanĩra hamwe na ithuĩ gĩkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ karibu sana tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai niĩ na niĩ njĩtagwo Wangui wa KSHWAI na before tabarĩra ĩno ĩgĩũka kwambĩrĩria twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ Reverend Recho Wakuria kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ oroginya kĩhande thaa 4 cia rũcinĩ na before thinacara ĩgĩkinyĩte tũkoragwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ kwambĩrĩria thaa 10 oroginya thinacara cia rũcinĩ no mũthĩarĩ tarĩki 31 Bishop John Githire gũkorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Kawangware na Theophilus Church Kawangware ĩrĩ harĩa Kawangware 46 building ini etagwo Tumaini Plaza kũu nĩkuo ndungata ya Ngai Bishop John Githire gũkorwo akĩheana kiugo kĩa Ngai tũkĩrũgia mwaka mweri ũtukũ wa ũmũthĩ nake Reverend Recho Wakuria gũkorwo gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ oro nginya thaa 11 cia rũcinĩ nginya tũkĩrũgie mwaka nĩ ngatho nĩ arĩa ũrĩ we wĩharĩrĩirie guka nigetha unyitanire na ithuĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ maitũ ma Theophilus Church karibu sana nĩ twendete ageni muno ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie either nĩ Githurai 44 ama either nĩ Kawangware 46 harĩa Tumaini Plaza karibu sana nĩ twendete ageni na nĩ ngatho ũkĩtũrũgia mwaka nigetha twambanĩrĩrie na Ngai nigetha tũthiĩ na mbere gũtongorio nĩ Ngai nĩ tondũ kaba mwena wa Ngai nĩ tondũ mwena wa Ngai noguo mwega. Thank you nĩ arĩa othe mathiĩte na mbere na kunyitanĩra naniĩ tũigue thaburi thaburi kenda ĩmwe ĩgatwĩra atĩrĩrĩ thaburi ĩmwe kenda tũkũingĩra rĩu tũrĩ gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ ko nĩ ndwanyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa mbere ĩno tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na tũraigua kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kana tũramũthathaiya na njĩra ya kũmũcokeria ngatho because worship is recognizing our God na nĩ tondũ nĩ tũmũrecognize who he is we nĩ Ngai mwene hinya wothe nĩkĩo tũramũcokeria ngatho because we know who he is. He deserves all the thanksgiving atĩ we wiki nĩwe wagĩrĩire gũcokerio ngatho nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai ũrĩa tũmenyete Ngai ũrĩa ũkoretwo tũmenyereire Ngai ũrĩa twĩkĩte maũndũ mega na magegania ĩmwe gatwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngatho gũcokeria nĩ thĩinĩ wa thaburi kenda ĩmwe maandĩko magatwĩra nĩ ngatho gũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngũgana maũndũ mothe magegania marĩa ekĩte. Hallelujah. Thĩinĩ wa Psalms 9 kwambĩrĩria ĩmwe maandĩko matwĩra wega atĩrĩrĩ atĩ niĩ na ngoro yakwa yothe nĩ ngũgana mawĩko ma Jehova na ngĩcokagia ngatho kana ngoro yakwa ikigana mawĩko ma Jehova oroho nĩ ihũrĩtwo na gũcokia ngatho na nĩ thaburi yandĩkirwo nĩ Daudi, a psalm of David. I will praise you, O Lord, with all my heart. I will tell of your wonders and I will be glad and rejoice in you. I will sing praise to your name, O Most High. Kana Daudi akiandĩka thaburi nĩyo Psalms 9 nĩgũkorwo akoragwo agĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũgĩthoma thĩinĩ wa verse 3 nĩ ratwĩra gĩtũmi gĩake kĩarĩ gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ thũ ciake nĩ macokete na thutha kana verse 3 ĩgatwĩra nĩ amu thũ ciakwa nĩ njoku na thutha igatindĩrũka igatharĩkĩra igathererĩkĩra mbere ya ũthiũ
waku ni gukorwo thu ciake ni ciahotetwo ni gukorwo thu iria ciendaga kuhota Daudi ni ciari hote nikio kiari gitumi giake gucokia ngetho kiguo there is always a reason kana ni gukoragwo na gitumi giaku gia gucokia ngatho na kiguo kiambiriria thaburi ndambiriirie na kuga thu ciakwa ni hote onai ndi muhotani kana ki no ambiriirie na recognize uria watumite ahotane ambiriirie kuina rwimbo rwa thaburi kenda na kwamba recognize Ngai na kwamba gutambura Ngai na kwamba kumurehera kiheo kia kumucokeria ngatho na kio kiheo giki Daudi augaga kiari kiriko kiari kuga ati we ekugana mawiko ma Jehova ndekugana uria thu ciahotirwo ndekugana uria mamwekeire muno mbere nene no mbere nene ambire recognize who did it for me na kimenya ati ni Ngai ndambiriirie na thu ciake kuonania ati ni acihotete no ambiriirie na recognize who gave him victory na muturire-ini uria turi muthenya wa muthi nikio yambiriirie ni ngatho gucokeria Jehova akiambiriria na recognize na nikio akiuga ni ngatho gucokeria Jehova nake Jehova na ngoro yakwa yothe tina miromo tu tina ciugo tu but inside but with my heart with my whole being because Ngai ni akoretwo ari mwega Ngai ni akoretwo ahetio hotani Ngai ni akoretwo ari mwihokeku agikiuga na ngoro yakwa yothe gugana maundu mothe mamagegania maria wekete oyo recognize thini wa verse 1 niwe egukigana I will tell of the wonders magegania ma Ngai ni tondu Ngai ni wa magegania 2021 Ngai ni akoretwo agitu surprise in a way that tutingecirie maundu ni makahanika uria mahanikite ni tondu ni Ngai ukoretwo ri mwihokeku ni tondu ni Ngai ukoretwo ri mwena witu ti mifango itu twafangite githio ria twafangite aige aitu no kuga we just believed we just had hope kana twakoretwo turi na mwihoko thiini wake twakorirwo tutumweregereire twakoretwo tumwitururire meshiria maitu na mifango itu and God has really surprised us Ngai ni akoretwo agitu surprise Ngai ni akoretwo agitugegia ni tondu we ni Ngai wa magegania na makiria ni tondu we ni Ngai munene na nikyo thiini after the comma still in verse 1 Daudi akiuga gugana maundu mothe mamagegania maria wekete ni maundu mariku maya ungigana mamagegania maundu maya mamagegania maria tungigana Ngai witu atwekeire thiini wa kumucokeria ngatho ni maundu maya that God has really surprised us kana Ngai agakorwo uria twafangite rucini rwitu rugukorwo maybe ugakorwo wirigireire kamutu kario karahuka muthenya wa rucio ruge kana karia kario karahuka muthenya wa rucio nywe ona kana twirio turio karahuka muthenya wa rucio turie Ngai agagukuhe makiria wakiria winakio kana kuri werigereire gukinyia magoro maku Ngai agagukinyukithia makiria wana kuria waneririria gukorwo ri ni tondu maya nimo magegania ma Ngai maria Daudi araraha ekeirwo muthenya wa muthi magegania maria twekeirio ni Ngai tungiumbura na turahe ni uria Ngai atugegetie gukorwo ni atukinyanirie muthenya wa muthi gukorwo niwe wari na ithwe on 1st of January 2021 this year na gitukinyukithia mweri wa February gitukinyukithia mweri wa March it has been God mahoya na maithori maria wanaita marihoya riaku Ngai akuhingiria undu muna agikugegia ni undu wa gwikira undu
uria werirĩirie agĩgwĩkĩra makĩria woria ngoro yaku yehokete. Nĩ tondũ tũkĩambĩrĩria mwaka oro mwaka ũkĩambĩrĩria nĩ kũrĩ o kũrĩa wamũkagĩra kiugo kĩa ũrathi wa mwaka, ũkũrĩa kuma kĩgongoina-inĩ ũkĩrĩa wamũkagĩra, ona kana kuma ndungata-inĩ ya Ngai ũrĩa wamũkagĩra, ona kana kuma thĩinĩ waku nĩ wamũkagĩra ũrathi wa mwaka. Nĩ kũrĩ ũrathi ũcio wamũkĩrire mwaka ũkĩambia na ũkĩũnyitia, and you really hold on kana ũkĩnyitia ũrathi ũcio warathĩirwo wa mwaka-inĩ waku na makĩria ũkĩhoka Ngai. Tokorwo warĩ wĩra, tokorwo wĩra ũrĩa warĩ no wahoyaga Ngai akwambatĩrie, and God surprised you mwaka ũyũ ũtanathira ũkĩambatĩra makĩria. Or maybe God surprised you, Ngai agĩkũruta thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũcio na njĩra ũterĩgĩrĩire. Maybe ũkĩbutwo kana ũkĩresign utoe kuri urarora, but mieri igĩthi gũthianga Ngai agĩkũringĩra kĩama. God came through for you. No gĩkora kũndũ utaugaga no wĩkore, ũgĩkora ũkinyĩte handũ utaugaga no ũkinye, ũgĩkora maybe mũcamanĩtie na mũndũ ũteciragia no mũcamanie nake, ũkoretwo uri mũbango-inĩ wa Ngai, ũkoretwo uri thĩinĩ wa Ngai, na nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ mothe mahanĩke. Na maũndũ maya Daudi arauga makũgegania rĩ, to nginya makorwo marĩ maũndũ mega kũrĩ we, no kũrĩ Ngai nĩ maũndũ mega. Maybe he handũ wakinyĩte maũndũ magĩcenjia ũkĩmaka mũno. I remember kuri mweri-inĩ wa mweri wetano, mweri-inĩ wetandatũ nĩ kwakinyire handũ tukĩrũgamio wĩra tũgĩkĩmaka mũno, ngiuge niĩ on my side ngĩmaka mũno, ngĩgega mũno. But niĩ kũmaka gwakwa tikuo kũmakio kwa Ngai, kana niĩ kũinaina gwakwa tikuo kwarĩ kũinainio kwa Ngai, nĩ tondũ mũbango warĩ thĩinĩ wa Ngai. Ngai warĩ na mũbango mwega igũrũ rĩakwa. Nĩ harĩ na ũndũ Ngai endaga ndĩmũmenye naguo, that he is God in work and out of work, in doing what I love most and not doing what kana ndĩnja-inĩ ya ũndũ-inĩ ũrĩa nyendete gwĩka rĩ, ndĩ thĩinĩ waguo we nĩ Ngai, ona rĩrĩa itarĩ thĩinĩ waguo we nĩ Ngai. Na tũkĩgĩa na ihinda rĩa gũcokereria thutha wa gũikara nja mĩeri ĩna, ngĩgĩa na ihinda ndiũ nĩkĩ ndĩraria in a lot of plural, but it's me niĩ mwene ngĩgĩa na ihinda rĩa gũcokereria with a new revelation, with a new na ngĩgĩa na ihinda rĩa gũcoka na ũguũrio mwerũ, ngĩgĩa na ihinda rĩa gũcoka menyete atĩ ũndũ wothe ũngĩhanĩka ũmakie ũnyinainie, Ngai egũtũũra arĩ Ngai na nĩagĩrĩire kũgocwo, na nĩagĩrĩire gũkumio, nĩagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ we nĩ Ngai. Thĩinĩ wa season ĩrĩa ngoro yaku yanainama, thĩinĩ wa season ĩrĩa ngoro yakwa yanainama, Ngai anakorwo arĩ Ngai, na twĩna gĩtũmi kĩa kũmwĩra nĩagĩrĩire. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩire na gĩtĩna, okorwo ndiathomithirio, nokorwo ndiagĩrĩire gĩtĩna kĩu, ingĩakĩmenyire atĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩnyinamu Ngai nĩ Ngai na rĩtwa rĩake nĩ Ngai na ndacenjagia, taitũ yakwa ĩgĩcenjia atĩ we ndũretithanio na wĩra-inĩ ũrĩa ũkĩrutaga wĩra kuo rĩ, Ngai aretwo o Ngai. Na thĩinĩ wa ũndũ wothe wanakũhanĩkĩra, maybe you lost someone thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ, no kigwa ngoro yaku ĩinamĩte, ũkarigwo kwarahoka mũthenya wa ũmũthĩ uge God you are faithful in 2021. How? Imagine you have a reason to say God is faithful. Nĩ tondũ nĩ harĩ na gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ũkorwo atarĩ ho ihinda rĩrĩ tũrĩ, na gĩtũmi kĩu nĩ kĩrĩkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya in that season of pain, in that season of no one kana gũtirĩ mũndũ ũngĩkũmĩrĩria, God came in
Ndiria arata mokire gukumbiriria andu anyu mokire gukumbiriria ona kana aria wetainyo no mayoka gukumbiriria matingiheririe ruo ngoro-ini yaku ona matingiagiririe maithori mana thiini waku nginya thiini wa meciria-ini maku no muthenya wa muthi no urugame uge ati Ngai ni ahonetie kironda ati Ngai nyagiritie maithori githima kiria maithori uncontrollable tears shaumaga gutari mundu giakihingire. God has been faithful ni tondu wake ni tondu ni ahingite githima kiu kia maithori ni tondu ni ahonetie ngoro ya inamite. We mwaka uyu onawe ni Ngai wa magegania mwaka uyu rari mwaka waku rihokete Ngai and ni urigite mwihoko waku na kuri Ngai na ni uramwihokete because you wanted to receive something. God is still faithful. And we still have a reason to smile and say that Ngai we mwega, you are a good father. Ati no ngoro gutina thi uria ndirabangite no ngoro gutina thi uria nderigirire ati Ngai ni guthiete wega no ndireona ndiri na ugima mwega wa mwiri ati ndirio haha family yakwa ni ndirathigire na ihinda na turanyitanira turagoca Ngai turanyitanira turagia na ihinda ria kirithimathi ihinda ria mambira mathi guko wega turanyitanira na turagoca Ngai na makiria turakenanira onokorwo mimi binafsi what I had planned gutina thi uria nderigirire ri ndirio muoyo andu akwa andu aitu mari oho no gima mwega wa mwiri ciana ciakwa no njega aciari akwa no ega arata akwa no ega kanitha wakwa no urugamite nyumba yakwa no irugamite kambuni yakwa no irugamite. You have a reason ata kama iyo undu ucio uria urari personal thing waku ndona hinga mwaka uyu. It's not time to give up but it's time to say thank you God ni wega Ngai ni tondu no ndugamite meciria makwa matina tururio kuma wega-ini waku mwiri wakwa nduna tururio kuma wega-ini waku Ngai no njui ati niwe unjigite nginya muthenya wa umuthi tondu ni nguonaga turikiririe na hau tikana twambe turugie itha kitobe handite thaa 4 na ndagika 58 ni nguonaga thiini wa Joel thiini wa ibuku ria Joel 2 kuria Joel 2 madiko mekujiraga thiini wa magegania thiini wa gucokeria Ngai ngatho ni undu wa magegania make magegania wonders ni maundu makugegania things that surprise you things that amaze you maundu maria makugegagia 2021 ni kuri maundu maingi marakugegirie kuri maundu maingi marakumakirie na mothe turamatunanira tugacokeria Ngai ngatho tukamukumia ni tondu tutire nongi utumite maundu maya mothe mahanike otiga we Ngai mwene hinya wothe. Reke twambe turugie itha tondu ihandite thaa 4 na dakika 59 njokererie kahinda gatari kuraya. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Ni mahoya-ini ma hwa-ini na Bishop John Githire. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV Murata wa Ngai. Toka kore we Ngai, oh.
thayo mushayo nijayaga maithori njitaga uriri wangoro no niehererie maruo
nyende kunyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ona shihada tha inya kinye kihade tha thita cia muthenya no muthenya 31st of December the year negukirekereria turerekereria mwaka wa 2021 na riria riothe mwaka tugithia kuruga mwaka uria ungi ni wega tukanyitanira hamwe nigetha tugacokeria Ngai ngatho nigukorwa tumenyereire mwaka uri wothe na makiria tugithie mwaka kwambiriria kiambiririo kia mwaka ungi tukamwihoka na tukaiga kirigiriro gitu hariwe na muthenya wa muthi nikio ndiramumenyithia ati Bishop John Githire wa Theophilus Churches na director wa Theophilus TV gukorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Kawangware uri kuria Kawangware 46 haria building ine tagwo Tumaini Plaza niho tugukorwo tukinyitanira nake gwa gucokeria Ngai ngatho na makiria gituhe kiugo gia kirigiriro wa mwaka mweru wa 2022 nake Reverend Rachel wa kuria ugikorwo kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44 kwambiriria thaa 3 roginya tukirugie mwaka niwe tukorwo tukinyitanira nake thiini wa gucokeria Ngai ngatho mwaka-ini uyu roho tukiambiriria mwaka mweru wa 2022 niwe gukorwo gitwe kiugo gia kirigiriro na urathi wa mwaka mweru. Karibuni sana inyuothe murehaririria nigetha tuthie kanitha-ini tukamucokeria ngatho na turi thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku Guthathaiya Ngai tukirekereria ni ndamwira tuingire roho hanini thiini wa Joel 2 Joeli 2:25 ndenda kukihe mwihoko mundu ucio mwaka uyu tanathie wega kiri urerigereire maybe gutina hinga but I want to tell you to hold on God ni tondu Ngai ni akui Ngai ni ajui Ngai ni atui na Ngai ari mwena waku ri muhotani so hold on unto him ndugakue ngoro ni tondu Ngai ari mwena waku. Joeli 2:25 mandiko magatwira na ni ngamuriha imera icio irio
cianyu ciarĩirwo nĩ itono na ndahi na ciana cia cihuru na ciana cia cihuruta ona ngigĩ o mbuto ya ita iyo yakwa nene ndamurehithirie 26 gatwira na nĩ mũkagĩa na irio nyingĩ cia kũrĩa o nginya mũhũnage na mũhũnage na mugathage oginya muhonage na mugathage ritwa ria Jehova Ngai wanyu ucio umwikete maundu manene ma kugegania na andu akwa matigacoka guconorithio onari. Amen. Thini wa Joel 2:25 mandiko makorwo magituririkania ati na ningamuriha imera mibi mwaka uyu kana mweri-ini uyu mwaka-ini urari kia guthira mibi biashara yaku ta kuria gikomba ni tuonete gukihia mahinda maingi kwa maingi okorwo biashara yaku ni rathire thi agimaraywo agimaratunyo ndimucokerie kiria ni another version igatwira ndimucokerie kiria morirwo nikio miaka iria mirubi ya ngigi yareire mimera yanyu ati Ngai ni agagucokeria miaka yo thu cia gutunyukithirie kana indo icio ciaku ciathirire kana indo icio ciaku thu ciaku ciatumire cithire kana indo icio ciaku ciathirire. Ngai aratwira muthenya wa muthenya nikio kiugo kiria wagirire kwinyitira na kinyi atona tugithie ihinda ringi mathaa mangi mwaka ungi winyitire ati Ngai atwira ni agagucokeria kiria giothe watunyirwo ni itono kana ni ndahi kana kiareirwo ni ngigi na ni ici ni thu ciaku kana ni mwaki wa uninire ona kana ni riũa ria ninire irio ciaku cia mugunda ona kana ni mba ya ninire mimera yaku ona kana ni heho kana ni mbura nene kana ni riũa inene kiria giothe kianinire kiria giaku Ngai aratwira muthenya umuthi ni agatucokeria ona karo ni kiheo giaku giathire thi Ngai ni we arariria ni thio araninie nawe arariria muthenya wa umuthi ati ni agakiriukia ringi ni egutucokeria ringi ni tondu nayo verse 26 yatumenyithia ati ni tukagĩa na irio nyingi. Irio icire irio ni kindu gikuheaga hinya. Biashara yaku niyo kwea mwihoko kiheo giaku nikio wiguaga ukenereire. Indo ici nicio Ngai witu aratwira ni agatuma tugie nacio na ni egutuma tugie nacio. Don't give up na ndukage gitumi gia kumucokeria ngatho. Mucokerie ngatho tondu niwe watwira ati ni egutuhe ni agatuma tugie irio nyingi cia kuria o nginya tuhone harauga muhone na mugathage na twakihona ri mandiko magatwiririkania muriage na irio cia kuria nginya muhone mugiage that we may have irio cia kuria nginya tuhonage that will have we will be satisfied of what the Lord will give us na ni muri goshaga mwathani Ngai wanyu uria wamwikire maundu ma kugegania. Andu akwa mutigacoke kunyararu andu akwa matigacoka kunyararwo ringi. Tokorwo ni uranyararirwo mwaka-ini wa 2021 tokorwo ni uramenirwo mwaka-ini uyu no Ngai agatwira tondu ni agatuma tugie kiu giatumire tunyararwo. Ngai ni agatuma twigwatire kiu giatumire tukorwo tuonekane katutari na bata katutangitwo kundu kuna katutangikinya kundu kuna. Gitumi kiu giatumire unyararike gitumi kiu giatumire umenwo. Ngai ni agatuma kihere. Ngai ni agatuma tugie. Ngai ni agatuma twigwatire na twigwatire mandiko matwira ni tukamenya na tugoshe mwathani Ngai witu uria watwekeire maundu ma kugegania ati agituma tugie aria tumite tugie mwaka wa 21 menya niwe na tumucokerie Ngai ngatho nawe agutanathi wega
menya nowe uri giti-ini na nowe ugatuma ugie ni tondu ni Ngai witu na gutiri hindi agacoka ringi gutuma tunyararwo gutiri hindi agacoka ringi gutuma tumenwo gutiri hindi agacoka ringi gugahana ringi gutuma twaririrwo gutuma tuigirirwo igenyo gutuma tumenererio gutiri hindi gugacoka ringi gutiri hindi gugacoka ringi tuheo maritwa matari maitu gutiri hindi gugacoka ringi tumenithio kana tuthikwo kana tutwarwo ko gutire hindi kugacoka ringi ni tondu Ngai ari mwena witu muriaga irio cia murigiaga na irio cia kuria nyingi muhune na ni muri gocaga mwathani Ngai wanyu uria umwekeire maundu maya mothe kiu nikio gitumi gitu you are the reason Ngai niwe gitumi gitu gukorwo tugereire mare mothe tugereire mari mega kana matari atia Ngai niwe utumite how he connected us to a destiny connectors oria to connectene ato connectire agiaito aciari itu matigia tukinyiria ko tutigiari na anchors aitu tugianeire marwa matutwarire kundu kuna kana tumane ma CV maitu matutwarire makabuni-ini mana aciari itu kana anchors aitu kana our aunties matigia matwarire but Ngai ni ahingurite mirango agatu connect to a destiny connectors Ngai ni atukire manene it has been God niwe Ngai ukoretwo kihingura maundu maya mothe na riria kwina ruo na riria kwitariete kana gutariete ni mwathani Ngai witu uria watumire tugie niwe utumite na niwe gitumi gitu gia kumuthathaiya niwe gitumi gitu gia kumwambararia na reke tukimugatha toria thini wa thafuri na ini atwira tugathe Ngai tina kiria kirauma tu batina ngoro citu ciothe na kiria giothe kiri thiini witu ni tondu we niagiriire na hinda riri renda tugie na ihinda ria guthie mbere ya Ngai tumuthathaiye na njira ya kumucokeria ngatho tumwire tuwe wiki niwe wagiriire ni tondu niwe muthamaki wa thamaki na ni tondu we ni munene wa nene makiria ngoro citu ni cimwendete ni tondu we ni Ngai uri gwaku mucie uri haku biashara-ini aria hothe uri ni ihinda riaku onokorwo ni na ngoro-ini yaku thiini wewe peke yako niwe wi kuria uria Ngai witu agwikire niwe wi Ngai akoretwo ari mwena waku na riria waiguire ruo Ngai ni eheririe ruo ruu na agikurehera gikeno na thayo na agikuhe thayo uria mundu wathi atangikuhe in your own language in your own uria wothe ugikorwo ugithathaiya Ngai mwire we ni agiriire Jehova Ngai ni twagutia na twakwambararia na twagukumia ni tondu niwe Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene ni tumenyete ati niwe ukoretwo uri hamwe na ithui kwambiriria kwa mwaka uyu ria gwakinyire thaa thita egikorwo etari na ndagiko ciothe wikorwo kwaitwa kigira mutariki imwe mwaka-ini wa 2021 niwe Ngai watumire tukinyanire ni tondu niwe wakinyeirie muthenya ucio ni tondu niwe Ngai orono muthenya wa umuthi tariki 31 mweri-ini wa December mwaka-ini uyu wa 2021 muthenya wa muthia wa mwaka-ini uyu Ngai niwe utumite oge ni tondu matuko mothe Ngai niwe utumaga magie ni ndakugoca na ndagukumia ndakwambararia gaturume ka uthingu ni tondu matuko mothe we Ngai niwe moe mithenya yothe Ngai niwe mioe hindi ciothe niwe ucioe ni tondu we niwe Ngai mathaa mothe niwe Ngai umoe ikiambiriria niwe wambaniriirie na ithui riria yehandire thaa thita mwaka-ini wa January mwaka-ini uyu wa 2021 Ngai niwe ukoretwo tumenyereire Ngai uko niwe ukoretwo odete matuko makinya maitu ugakinyukanithania na ithui kinya gwa ikinya gaturume ugatumurikira njira citu Ngai ugaturuirira bara ciothe ugatuhotanira ni tondu ri Ngai bara ingi ciambitwo mbere itu ni thu Ngai ciothe ni utuhotaniire kuria twathiete katukuhererekera Ngai ni utwarahurite ringi ni tondu niwe muthamaki wa thamaki na nikio twenje-ini ciaku gukwira ni wega Ngai ni tondu niwe utuhete
irio cia kuigana ugatuhe nyumba cia guikara ugatuha nginya nguo cia kwihumba ugatuhe nginya mathomo gaturume. It has been you, Jehovah God. Ni tondu na tungithoma tutakuigite thiini mubango-ini Ngai ingikorwo ari tuhu gukorwo twi nyumba-ini gaturume na gukorwo tutiko involve gukorwo the security itu Ngai. It can all be in vain. No Ngai ukoretwo ri mwena witu, Ngai ukoretwo tuhotanire riria kwenduma na kwibura nene, Ngai ukoretwo ri mwihokeku. Ni ndagutia na ndagukumia gaturume ka uthingu ni tondu ri mwega no ri mwihokeku. Ona thiini wa kurwara gwitu Ngai ni utureheirio nio ni tondu ni we Ngai. Thiini wa kwaga hinya gwitu ni utureheire hinya ni tondu we wi Ngai we hinya. Ritwa riaku nirio ndakumia, ritwa riaku nirio ndacokeria ngatho ni tondu we uri Ngai. Nducenjagio na season cigecenjia Ngai. Thiini wa season ini iria twanakorwo cia gucoka na thi kana cia kuigua twethe muno ona kana cia kuigua tuhinyirirekeire, Ngai ukoretwo ri hamwe na ithwe, Ngai ukoretwo ri mwihokeku. Na nikio turauga wihokeku waku gaturume, wihokeku waku niguo twagukumia, wihokeku waku nduthiraga, wihokeku waku nducenjagia oturia wendo waku tucenjagia Ngai. No teguo wi uturaga tene na tene. Ni twagucokeria Ngai ngatho na twagukumia rucini rwa mothe ni tondu atangiri wega turume ukoretwo tunyitite guoko tungiri wa kuhoteka atangiri we Ngai mutura moyo ukoretwo ndugametie ingiri ndakuhoteka no tondu Ngai ukoretwo ri mwena witu ngumona ugociro gucokerera. It has been you, Jehovah. Ndikoretwo ari kana ke no ende Ngai ni we ukoretwo ri na ithwe ukamenyerera kiria kingiraga meri-ini ino itu, ukamenyerera kiria kingiraga tunu-ini twitu ni tondu ni we Ngai, ni tondu ni we umurikaga kuria mundu atangimurika, ni we umurikaga kinya ngoro thiini, ukamurika kinya meciria maitu, na we wonaga kinya ngoro citu thiini. Nikio tukite na igongona ria gugucokeria ngatho kuma ngoro-ini citu ni tondu ukoretwo ri Ngai, makiria ukoretwo ri Ngai mwihokeku. Orogocwo na urotugira muno ni tondu uri mwega. Ni twagucokeria Ngai ngatho, ni twagucokeria ngatho na ni undu wa githima giki gia Theophilus TV Ngai. Ni thengiu ni undu wa kigongona giki Ngai, ni gikoretwo kiri gia kirathimo kuri nduriri citu, ni gikoretwo kiri gia kirathimo kuri andu aingi Ngai, ni gikoretwo kiri gia kirathimo na gia kwarahura ngoro nyingi. Ni ndagutia na ndakwambararia we wambiririe kigongona giki, o we ukoretwo tukinyithukanitie na ithui kinya gwa ikinya, o we watucomorire kuria watucomorire Ngai, no gitutua amwe aria mari hunjagie kigongona-ini giki. Ngagutia na ngakwambararia gaturume ka uthingu ni undu waria othe marugamaga kigongona-ini giki Ngai, indirect or indirect, Abba Father, ni undu wa gukinyaniria ndumiriri yaku ya kiugo giaku githeru, ni undu wa gukinyaniria ndumiriri the gospel of Christ, Abba Father. Ni twagucokeria ngatho ni tondu ukoretwo ari we Ngai, ukoretwo ri mwena witu, ukoretwo ari we Ngai uturwiriire bara ciothe, ukoretwo ari we Ngai wikirite kiugo thiini witu, na nigetha kiugo giaku kiama gigakinyira andu aku Ngai na gikagwa kuria kunoru. Ni ndagutia ni ari othe manahonokera kigongona-ini giki, ni ndagutia ni undu ari othe manarathimirwo kigongona-ini giki, ni ndagutia ni andu ari othe manomererio kuma kigongona-ini giki. It has not been us, Abba Father, no ni we Ngai wikirite kiugo thiini witu, na kiugo giaku gigakinyanira kuri ndungata ciaku, na kiugo giaku gigakinyanira kuri andu aku. It has been you, Abba Father, ni tondu ni we Ngai, kwaria gwitu gaturume ni we Ngai, kuruta ciugo thiini witu ni we Ngai, ona kuhunjia kiugo giaku ni we Ngai, gukorwo tugitabania tabarira ciothe ni we Ngai. Ngagukumia na ngagucokeria ngatho ni tondu ukoretwo ri Ngai, makiria ukoretwo ri Ngai mwihokeku. Ni ndakwenda muno gaturume ka uthingu, ni ndagucokeria ngatho ni tondu it has been you all the way through. Na nikio gaturume ka uthingu tuguthii na mbere na gukwihoka ni tondu ni we gaturume ka uthingu, we ndutuconorithitie na gutiri hindi gatuconorithia ni tondu ri Ngai mwena witu. Ritwa riaku nirio twakumia, ritwa riaku nirio twambararia, ritwa riaku nirio
nĩrĩo twagoca, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twatũgeria, rĩtwa rĩaku nĩrĩo twenda makĩria, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, o we ũtahotagwo mũthamaki wa thamaki, o we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga Ngai mwene hinya wothe, nĩwe twatĩĩa na nĩwe twambararia. Andũ aku makĩharĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ kĩgongona-inĩ gĩaku kwamũkĩra kiugo gĩaku Ngai, ona kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro kĩa mwaka mwerũ wa 2022. Ngai tongoria andũ aku na rĩothe megũkorwo makĩheana kiugo gĩa wa ũmũthĩ, roho waku mũtheru ũramũtongoria makĩria. Nĩ tũigĩte Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria ũtukũ wa ũmũthĩ makĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũheana kiugo gĩaku Ngai, mũro macerera mũthenya wa ũmũthĩ. May you renew their strength, Abba Father. May you renew their mind in the mighty name of Jesus. Nĩ tondũ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai kĩhoti. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa magegania, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania, nĩ tondũ Ngai nĩ gwendwo nĩ ũreka ũndũ mwerũ, nĩ tondũ Ngai nĩ ũreka ũndũ wa magegania, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai wa magegania. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ũndũ wa ngoro iria ciothe cikwerekeire Jehova Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũgaconorithia arĩa othe makwerekeire, ngoro citũ nĩwe cikwerekeire, nĩ tondũ maitho maku nĩ merekeire o acio maragũcaria menama na roho. Jehova nĩwe ngoro citũ cierekeire, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai witũ, na nĩ tondũ we wiki nĩwe baba witũ. Tũtirĩ na ũngĩ wa kwerekera o tiga we Ngai mũthamaki wa thamaki, o we ũtũraga wĩinagĩrwo nĩ araika ngiri na ngiri, oroho gakumio no kagocwo nĩ ciũmbe inya irĩ muoyo. Athuri arĩa 24 gũtirĩ hĩndĩ marĩ manoga, no matũraga magũrũ-inĩ maku gũkwĩra mũtheru mũtheru mũno nĩwe. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tũraumbũra, mũtheru mũtheru nĩwe mũno, wagĩrĩire nĩwe Ngai, nĩ tondũ nĩwe mũthamaki mũnene wa anene, we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we ũrathamaka na gũtirĩ mũndũ ũragia opinion Ngai, gũtirĩ mũndũ ũroria opinion, nĩ tondũ na 2022 Ngai nĩ ũmĩũĩ, nĩ ũrĩa gũgakorwo mweri-inĩ wa mbere, wa kerĩ kinya mweri-inĩ wa mũthia. We Ngai no we ũĩ, nĩ tondũ mĩthenya yothe nĩwe wamĩũmbire na ĩrĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndakwambararia Ngai na ndagũkumia na ndakwenda, nĩ tondũ nĩwe wiki Ngai, na nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki. Ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno, ũrotũra ũtũgĩrĩte na ũrotũra ũnenehete, nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ na tũtirĩ ũngĩ tũngĩkumia o tũtiga we Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. The God of Abraham, Isaac and Jacob, you are the God we worship, you are the God we honor. Nĩ tondũ nĩwe Ngai, no gũtũrwo Ngai matukũ mothe. We wiki nĩwe wagĩrĩire, na we wiki ngoro yakwa nĩwe yendete. Gatũrũme kau thingu ũrogocwo no ũrotũgĩra rĩu ona tene na tene. Nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya, orona ndacokia ngatho na ndagũthathaiya na ndagũkumia, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen and amen. Yesu e mwana
okete Jesu emwarereria Jesu emwarereria Jesu emwarereria waragereria ria makwe okete
egena igakinyanira Ngai wewe Ngai mwioneri wionagira mwioeri wioyagira mwirereri wireragira egena igakinyanira Oh, hallelujah. Jehovah the hota Yore hinya moige Sina Alright, nĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa Theophilus gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Njĩtagwo Wangui wa KSHWAI na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, wona cihanda thaa 4 horo nginya kĩhande thaa 6 cia mũthenya. Na nĩ ngatho nĩwe ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Asanteni sana. Kũrĩa mwena wa YouTube nĩ ngatho. Ndĩrakĩenda gũtambũra nĩ tondũ tũkĩrĩ gĩtĩna-inĩ kĩa mũthia gĩa tabarĩra. Ndĩrenda gũtambũra arĩa othe makorwo makĩnyitanĩra nani mũthenya ũmũthĩ. Na ririkanaga ndĩmwĩraga atĩ gũtikoragwo andũ maikarĩte handũ that Christmas moment kana season ĩyo rĩ tũracemanirie na andũ aingĩ makanjĩra ndũngeithagia nĩ ũngeithagia Rĩu ndũngĩkĩgeithia mũndũ na ndũĩ kana nĩ arerorera. So twendaga mũndũ ũgatũma ndũmĩrĩri. Hau watũmĩra ndũmĩrĩri nĩho tũkũgeithagĩria. Anokorwo ũgakĩtwĩra ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri. Nĩ ngatho nĩ arĩa othe maratwamũkĩra mwena wa Theophilus TV YouTube mwende mumo. Asanti sana Waithira wa Njora gakĩnjĩra praise God Wangui and Theophilus family ũgakĩnjĩra uko tunde sana. Amen. Nĩguo Ngai nĩ mwega ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Indeed Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ gũkĩnjũrĩtie twathoma ko twakorwo tũgĩthoma Joeli 2:25 and 26 na roho twathoma Thaburi 9:1 nginya 2 gũcokeria Ngai witũ ngatho na ngoro itũ yothe. Thĩinĩ wa Psalms 9 twakorwo tũgĩcokeria how to thank God with all our heart. Nayo Joeli 2 twakorwo tũkĩmĩthoma nĩ ũndũ wa maybe we gũtanathiĩ wega mwaka ũyũ. Twakorwo gĩkũrera kiugo kiu gĩa ũkorwo wĩna reason ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ harĩ na reason as to why maũndũ mahapenire nĩ tondũ Ngai nĩ egũcokereria mau mothe. Indo iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩcio cirerwo locust. Ngai nĩ egũcicokereria ciothe na ndagatuĩka rĩngĩ gũtũconorithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. So Waithira wa Njora ngwĩhoka you are still tuned. Joel 2:25-26 na Psalms 9. Alright, Sarah Wanja, amen. Asante sana. Nĩ ngatho nĩ gũgĩkorwo nĩ tũnyitire ũgeri. Thank you nĩũndũ wa maandĩko mau. Tũgĩcokereria mwena wa YouTube. Mwena wa YouTube tũkĩambĩrĩria na Thomas Rishu ũgakĩnjĩra Gatwanyaga always present. Gatwanyaga nĩ kũrĩa mwena wa Thika 237 nĩ kũrĩa gwitũ. Asante sana Thomas Rishu. Ugakiuga Gatwanyaga present sana hamwe muno nĩ ngatho. Jane Kafura ugakiuga hallelujah. Ugakijira uko tuned in. Asante sana nĩ ngatho nĩ gũkorwo wĩ tuned. Patrick Jogona all the way from Eldoret, the home of champions. Asante sana Patrick Jogona. Thank you so much. Mary Wangare ukakijira uko present. Amen. Triza Jerry ukakijira hallelujah. Nicheze wimbo ya Joy Janet nĩ thakame please. All right, maybe toko na muthenya waku wa mbere tuthakaga nyĩmbo thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku ungekida ku request rwĩmbo ka request rwĩmbo rwa Guthathaiya. No Triza Jerry rwĩmbo rwaku no rwamũkĩre cihanda thaa 10 nginya thinacara no tukoragwo na request ya nyĩmbo ciothe.
Thank you for tuning in. Teresa Jerry Mary Waroe, thank you, tuned in from Dubai. Asante sana. Paul Waihora, wakijira pamoja, locked sana mwena wa Kahawa West. Asante sana. Kate Mwami, thank you so much. Wakijira uko tuned sana. Thomas Rishu, asante, thank you. Wakijira good morning Wangui, good morning too. Thank you so much. Jane Kafura, ogakiuga uko tunde sana. Thank you so much. Ndimwendete muno Ngai wa moyo athina mbere na kumurathima inyothe mwaiki andu mwatiga comment cianyu mwena ucio wa Facebook na kuongicokereria mwena wa WhatsApp aria maikia ndomereri cia okay tutireketie Tago Wangui wa KSHWAI na njokeirie Ngai ngatho muno na inyuothe munyitanagira hamwe na nie. So after Jane Kafura, hallelujah. Kate Michael, wakiuga amen, amen. Asante sana wakoro we tuned. Paul Mwangi, thank you so much nigukoro we tuned. Na Paul Mwangi, thank you for tuning in. Ngai ari hamwe nawe ni agukurathima we hamwe na nyumba yaku. Wegwatire kiugo kiu twathoma thiini wa Joel 2:25. Ngai ari hamwe na inyothe. Thank you Paul Mwangi for tuning in. Kate Michael, thank you so much. Gicokereria aria maikia ndomereri cio kuhitukira 07 50 237 982. All right. Itago Wajiro Wangige watching nikiwa Rosambu area. Asante sana Wajiro Wagoge tigige ne goge. Asante nyamukirite ndomereri yaku na beko karigia na 060. Asante ugakijera happy new year in advance. Thank you so much. Thanks Wangui KSHWAI for that year. You have been a blessing to me. And I pray coming next year to continue with that spirit. Amen. Wetago Edward John Saga, asante sana. Gatho kure Ngai. Amen. Thank you Almighty God, providing for our needs, opening doors that seem closed to me, and miraculously making ways where I don't expect. I say hallelujah to God. Thank you. Tugashokeria Ngai gatho. Wetago kuma Korea Gatondo South wa neguonete wetagwo John wa Ndingaru kuma Korea Gatondo South ati ukoretwo uracokeria Ngai gatho nigukorania kuhingureire ginya mirango ta expectaga no ikorwe kihinguka. Indeed Ngai akoretwo ari mwega, ritwa riake rirogocwo. Amen. Blessed this morning ugakiuga from Lanet Wangui, wish me a happy birthday, it's my day. All right, ugetagwo ndonakindirikania ritwa riake ginya gicoke Grace kuma kuria mwena wa Lanet. Happy blessed birthday. Ninakupenda sana na Mungu anakupenda zaidi. Thank you for watching Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, and happy birthday. Happy birthday to my sister ni wadirikania etagwo Wangui wa Gatogota. Happy birthday to my sister. May you have many more, and happy blessed birthday kuri aria all the mara celebrate birthday ciao tariki 31st mwaciarirwo muthenya-ini wa mwaka wa muthia. Happy birthday. All right. Nyamukirite ndomereri yaku na beko ikarigia na 273. Thank you for tuning in. Ugakejera hi Wangui, hi too ni Susan from Eldoret, wishing missing you. Welcome back. Asante sana Susan, I missed you too. I missed myself too to be on the screen. Thank you so much Susan gukorowe tunde thini wa tafari ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai muthenya wa Friday 31st. All right, Teresa from Kayole. For sure we have something to thank God. Niko tuned in. Asante sana Teresa we Kayole. Hi ni Elizabeth Waithera tuned from Nakuru. Thank you so much Elizabeth tuned from Nakuru. Inyonete ndomereri yaku Ann from Nakuru. Thank you for watching. Thank you for tuning in. All right, ugakiuria kesha itakuwa wapi? Ni Martin niko Githunguri. We mwana wa Githunguri gikoro Theophilus Church Githurai 44 ni gukuhiriirie no kinye kuo ona kana Theophilus Church Kawangware nikuo tugukorwo turi na kesha utuko wa umuthe. Praise God. Amen. Nyonete ndomereri yaku na beako ikarigia na 971. Thank you for tuning in thini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai muthenya wa muthia wa mwaka uyu ni tondu tugacemania oro ringi muthenya wa Monday cihanda thaa 4 nginya thaa 6 mwaka mweru.
thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Na hau niho ngwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya nginya rĩu tukionane mwaka mwerũ, tondũ mwaka ũyũ rĩu nĩ wagĩthira, ũkorwo ũgĩthira mũthenya wa ũmũthĩ, tukonana mũthenya wa Monday, mũthenya mwaka mwerũ, new year 2022, mwaka-inĩ wa 20 mũthenya-inĩ wa Monday. Ngai wa muoyo amũrathime inyuothe, mũkoretwo mũkĩnyitanĩra hamwe naniĩ, mũkoretwo mũkĩnyũmĩrĩria na mũkoretwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri cianyu, mũkoretwo mũkĩtu watch throughout our shows. God bless you so much. Na 2022 nituguthie na mbere na kumuthunduriria maundu maingi na tabarira ingi nyingi njeru oroho nituguthie na mbere na kuhunjia kiugo kia Ngai na kinyi, ni tondu kiugo kia Ngai no kio gituragia mundu muoyo, na Ngai ni ruhagia kiugo giake oro rucini oro hindi ciothe, ni tondu we ni Ngai na ndatarie ta mundu, ritwa riake rirogocwo riu oro na tene na tene. Ngatho cia mwanya kuri producer wakwa muthenya wa umuthi atagwo John Kush, magiteithanirira hamwe na DJ Kevis. Asanteni sana. My camera person etagwo Pro, thank you so much. To the management of Theophilus TV matogoretio ni our directors Bishop and Reverend Recho Wakuri marehemu na Bishop John Gedre, our manager Pastor Monica, thank you so much. Our accountant etagwo Philip Kiprop, asanteni sana. Na riothe turutithanagia nao wera ngamwendithĩria mwaka mwerũ roka wa irathimo cia Ngai inyuothe, na inyuothe muratwirorera ngamwendithĩria irathimo cia Ngai. Tucemanie Githurai 44 ciada thaa 3 Theophilus Church kana Theophilus Kawangware ciada thaa 3 cia utuku. Njĩtagwo Wangui wa KSHWAI, tabarĩra yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩroikaria ngoro citũ rĩu na tene na tene. Amen and amen and amen.